Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku Embulbul ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria ona ithue tukiri cemba kana tukihaririria gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wegemainie na ndereti ya muthenya wa umuthi tugukorwo tugithikiriria uge wa aikari a mwena uyu na ni megukorwo magitutariria hihi maundu maria magikoretwo magikioneka thiini wa gitaru kia Mount Kenya uhoro wigie munini wa president gukorwo akiheana mbeca kuri ikundi kana hihi ni marona iciri cia bata ngunyite ogeni thiini wa tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi ukwanjire na ritwa ria kucoke unjire hihi ri ni rona ta munini wa president areka uria kwagiriire guthia kiheaga ikundi mbeca. Ni thengio muno wacuka kwa kunyita ogeni kwa maretwo ni njitagwo Shadrack wa Wambui na ndi wakiri wa sheria mtaani na ni nduraga ngitetera muingi guku Kajiado North constituency na nima nituonete munini wa president ni akoretwo akiheana mbeca na kwaria mbeca ici ciraheanwo ti mbeca cia munini wa president ni mbeca cia muingi ni mbeca muingi ona makiheagwo mbeca ici matiagĩrĩirwo kumuhurira makofi manene tondu no muhaka mamenye atiriri mbeca ici ciothe ni ciao ni tax iria marutaga makahene thirikari na no thirikari ni gucokera acokia lakini ngwiciria ta wakiri ciuria ciria ni ndireyuria ni atiriri mbeca ici ciraheanwo na framework iriku tondu no muhaka twiyuria atiriri tondu mbeca ciria tuhete thirikari mbeca icio tumahete matuciungire mbeca tumahete mbeca icio niguo matuciungire mbeca na citumike kwa process iria tugaga kwa githungu ni accountable koguo tukorwo na framework ni turari na hustler fund hau gathutha na hustler fund ni turonete ona inyue ngwiciria ni muraigire news ni murauga atiriri mbeca icio cia hustler fund ni mbeca cituikete cia kura na ni mabilioni ma mbeca koguo ona tha ici mbeca ici cikiheanwo no muhaka muingi meyuria atiriri ni mai ni mbeca turoya na ni mbeca citoi accountability eha kwa maretwa njitagwo Isaac Memusi na 2022 ndari muaniaji wa giti kia MCA haha Ololwo Kajiado North na ngibuata uria andu marakorwo makiuga kana uria kurathi na mbere bururi-ini wa Kenya nturona deputy president agithie counties tofauti cia Mount Kenya na ni arathi akiheanaga mbia nie ndi na miena iri ya kurora uhoro uyu na mwena wa mbere ndirona atiriri icio mbia ni ciroka na tugakorwo tukiyuria atiriri mbia icio uria waria mbere yakwa arauga cirauma thirikari-ini na nia ya guteithia mwananchi kana ni cia maundu mangi mataranyitikana ni undu no tukorwo ringi turathie maundu-ini maingi tukaruta mbia nyingi muno ta thirikari ikaruta mbia nyingi muno igakenia andu igakorwo hena mwena kana department ya thirikari etararuta wira tukirora bururi-ini witu ona gutuika andu tuitwe gutofautisha siasa na maendeleo rimwe bururi witu ni tuikaraga waruta maoni ukonekana tari thirikari urageria kuhura no warora miena ta mathomo ngina ithwe ta twina ciana cia grade 9 twina wasiwasi kana ni gukorwo na kigeranio ni uria kurakorwo kwina maundu maingi riu tukoria ongorwo thirikari ni bangite maundu maya mangi mothe wega no tukorwo tugikena ona magiuka ku empower group-ini ndimirore na njira ingi njuge turona mbia icio cikirutwo tukeyuria atiriri na tugakiuga ongorwo ni ku empower groups cia Mount Kenya maundu maya matingihota gukirehwo na ithue mwena eno enge ya nja wa Mount Kenya ta Kajiado North tugikorwo tugibenefit ongorwo ti maundu na siasa kana maundu mangi tugagikena ongorwo ni empowerment turakena andu itu ni megukioyo iguru no tukoria atiriri ona andu itu icigo ici ingi ciothe cia bururi uyu witu wa Kenya ri deputy president ugicere ona ithue tukione kana no tukorwo empowered na njira iria ciagirire. Thank you. Ni ngatho ni kwaranire na ithue muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ni ndire na maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa kiarie.